Ciira wa kuregana na wigiriki wa Rigathi Gachagua ta munini wa President muthure William Ruto watwarirwe igoti-ini tariki 5 mweri muhituku ni andu 11 thiku inya mbere ya githurano kinene. Andu aye 11 makienda kurugamia kuihitithio kwa Ruto na munini wake Ciira kiumia giukite, imwe cia itumi iria maheanite ari gukorwo Gachagua ni agararite gicunji gia gatandatu gia gatiba ikonainie na wigiriku uria kwa ihinda riri wena cira igoti-ini ukimukuruhania na ngukumio ya shiringi milioni 200. Oho no maugite Ruto ni athire mugaru na watho ni kwamura Gachagua ta munini wake makiendekithia igoti rikinyanirie kwamurwo gwake ta munini wa Ruto kwari mugaru na watho, na oho riathane gubunjwo gwa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni gucabithia maritwa ma aya eri ta huraniri a iturwa cia president na munini wa president gatheti-ini ya thirikari. Gukiri uguo majaji mugwanja a igoti ikaru ni magire kiene itumishi makiuga itiganite kurugamia kuihitithio kwa Ruto na munini wake. Hamwe noguo igoti no riugite ritire na mahinya ma gutwithania cira wothe wigimainie na githurano wategimanirio mbere ya maumirira gutangathwo. Majaji makiuga mario na mahinya ma gutwithania macira maria mategimanirio thutha wa maumirira kwanirirwo. President muthure William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua makiehitithio tariki 13 kiumia giukite. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Washege.